Yodo Shio, Imu
Gwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Kumatheru akorwo citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku, na ikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, ũcoke kũrĩa o ta ũrĩa meriraga Kristo Mwathani witũ. Mũrĩithi Ithe witũ wega mũno, tondũ wake tũtĩkaga tũruta mũthemba ũyũ Tũrũmĩrĩire, tũrĩ athingu, tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre gocwo. Amen. Rekei tũnyitanĩre tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, wendete wee wĩkaga gũkũ thĩ na taũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuhe ũmũthĩ mbeca cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũre iromo citũ, Ngai ũha ũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Gocai Mwathani, rogocwo. Rekei tũine rwĩmbo tũrũgamĩte ũguo, tũine rwĩmbo namba 55 nĩ njangĩte o kũraya.
karai thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Atirĩrĩria bũrũri 13 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Atirĩrĩria bũrũri 13 kwanjĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Nacio ciana cia Isiraeli igĩcoka gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Afilisti mĩaka 40. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani, nake etagwo Manoa, na mũka arĩ Gata ndaciaraga. Nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ-wa-nja ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, wee ũtũire wĩ Gata na ndũciaraga, no rĩu nĩũkũgĩa ihu na nĩũgaciara kahĩĩ. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Nĩ ũndũ nĩũkagĩa ihu ũciare kahĩĩ na gatikahutio na rweti mũtwe, na ũndũ kana kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai gwatagĩte rĩrĩa gakoima nda ya nyina, na nĩko gakambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kamarute moko-inĩ ma Afilisti. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩgĩthiĩ akĩhe mũthuuriwe ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, he mũndũ wa Ngai ũgũkĩte harĩ niĩ, na mũhianĩre wake ũgũtariĩ ta wa mũraika wa Ngai, na uma wa kũmakania mũno. Na ndinamũũria kwao, onake ndananjĩra ũrĩa etagwo, no anjĩrire ũũ atĩrĩrĩ, nĩũkagĩa ihu na nĩũgaciara kahĩĩ. Tondũ ũcio ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ ona kĩ kĩrĩ mũgiro, nĩ ũndũ kana kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa gakoima nda ya nyina o nginya hĩndĩ ĩrĩa gagakua. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Harĩ ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13. Nĩ Atũmwo 13 na kamũhari ga thĩinĩ ka 36. 36. Amure Daudi arĩkia gũtungatanĩra matukũ-inĩ make kũringana na ũrĩa Ngai endire gwĩkwo rĩ, agĩcoka agĩkoma toro, agĩthikwo hamwe na maithe make, agĩkĩonana na kuora. Ĩndĩ ũcio Ngai ariũkirie ndaigana kuona ũhoro ũcio wa kuora. Mwathani arathime ciugo ciake. Tũrũgama ithuothe tũrore mũtharaba wa Kristo tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, kĩa Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũthenya wothe. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia, na ndũgũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tũhoerwo thara ya ũmũthĩ. Ihoya rĩa ũmũthĩ. Evangelist. Ihoya. Rekei tũhoe thara ya mũthenya, karatathi namba 253. Ngai mwega, tũgũcokeria ngatho nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũyũ wĩ mũthenya wa mwanya wa ndungata ciaku, ũrĩa tũririkanaga aciari aitũ othe, na makĩria mũno tũkĩririkana Maria Mũtheru, nyina wa Ngai. Nĩ tũragĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũrathima ithuĩ ndungata ciaku na arĩa othe mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe thara ĩno ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ othe maiguane, na we tũngĩkĩmenya nĩguo ũngĩtũma tuone mũthenya ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa guomba ona hanini. Tũrĩa rĩu ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe thara nĩgetha Mwathani atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene. Na we ũtũtũrĩtie tũgakinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ mothe tũrĩkwo mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ tha. Ningĩ twĩkage marĩa nĩ ũndũ wa hinya wa Amen. Mwathani arogocwo. Mahoya mau mangĩ nĩ tũkũmanyitithania nĩgetha tũhoere bũrũri, tũhoere kanitha, tũcoke tũrĩkie na ihoya rĩa mũndũ warĩ mũtheru wetagwo mũtheru Chrysostom. Nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũinĩre Ngai, tondũ gũkũ thĩ no practice twĩkaga. Warega kũinĩra Ngai gũkũ thĩ, rĩu menya igũrũ nawe mũtigakorwo twĩ hamwe. Praise and worship mũke nĩgetha tũthathaie Ngai. Twarĩkia mahoya maya mothe nĩ ngũria Pius wĩtĩkĩre gũtũnyitithanĩria, wĩtĩkĩre kũrĩkia. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tũmũinĩre.
makire ndukae gwikira itikira kwira mwathani maundu maingi maria wina muthiini wa ngoro yaku na meciria maku ndugetikira kuma guku uria ukire mwathani no agirire Ngai hana ta mwathani ritwa riaku ni riambararite iguru muno Ngai iguru ria maritwa maria mangi mothe Ngai witu Jehova gutiri Ngai hana tawe worship you Lord kwina mirira Ngai turaga tene na tene ewa mararite iguru mwathani na mahinya mothe Jehova twakira mbere yaku Ngai ni twakira mbere ya giti kia unene yaku gĩa ũthamaki mwathani ni twakira ki mwathani hamwe na athuri 28 mwathani arĩa marũgamaga mbere yaku mwathani magĩkũrutĩra igongona mwathani na makĩhoya mahoya maitũ marĩa tũkũhoyaga Ngai hamwe na ciũmbe iria irĩ muoyo mwathani na araika ngiri na ngiri mwathani arĩa makũgocaga na magũkumagia arĩa makũinamagĩrĩra mwathani me mbere yaku Ngai me mbere ya ũthiũ waku mwathani nĩ twanyitanĩra nao tũkiuga wĩ Ngai wĩ hinya wĩ mũtheru Ngai ithe witũ nĩ ũhoro mũnene atĩa mwathani kuona atĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani kuona atĩ nĩ wetĩkĩrire Jesũ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tũgetwo ciana ciaku Ngai nĩ twanyiha mũno mbere yaku Ngai ithe witũ twathathaia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ hinya igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe nĩ wega nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte kiumia kĩu mwathani nĩ ũtũmenyereire mwathani Ngai ithe witũ ũgatũgitĩra kumana na mogwati maingĩ mũno marĩa makoretwo kuo kumana na mĩrimũ kumana na ũritũ mũingĩ mũno mwathani na kumana na gĩkuũ Ngai nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha tũkũgoce na tũgũcokerie ngatho mũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire na maũndũ marĩa mothe ũtũhete thank you rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũrakũrehe bũrũri witũ moko-inĩ maku mwathani tũkĩnehe mũtongoria witũ wa president na deputy wake mwathani na andũ arĩa othe ũhete wĩra wa gwatha bũrũri ũyũ mũthamaki witũ all the MPs senators na governors MCAs othe tũmarehe moko-inĩ maku mwathani ministers othe mwathani nĩ moko-inĩ maku mwaka mwathani wa gĩthurano na nĩ mwaka ũrĩa mwathani onao matamakaga ũrĩa megwĩka mendaga gwĩka ũrĩa mekwenda na no mekwenda tũmahe kura wĩtĩkĩre gũtũteithia tũhote gũthura andũ arĩa mwathani mekũruta wĩra waku Ngai na megwatha bũrũri mwathani na wendo mũnene mwathani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũtũhe thayũ twagũthaitha period ĩno yothe ya ithurano mwathani nginya harĩa mwathani tũkanĩrĩrwo twĩrwo nũ watũhe ũtũhe thayũ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaregana na ngũĩ mwathani nĩ twaregana mwathani na maũndũ marĩa mangĩũka marĩa mekũdisturb thayũ waku ũrĩa ũtũhete twagũthaitha mũno mwathani ũgitĩre bũrũri ũyũ witũ mwathani twagũthaitha roho waku mũtheru mwathani arũgame bũrũri-inĩ ũyũ mũthamaki witũ twagũthaitha mwathani thakame yaku mwathani ĩkorwo igũrũ rĩa o ũmwe witũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ mwathani na especially atongoria aitũ mwathani marĩ campaign-inĩ Ngai na nĩgetha marie ciugo ici nĩ itĩo Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mwathani na thayũ wa bũrũri witũ Ngai ona thayũ wa thĩ yothe tũrakũrehe kanitha waku moko-inĩ maku twambĩre na akibishop witũ
Bishop witu mwathani Mushene, achidikoni witu, atungatĩri aitũ mwathani, evangelist, leaders, athuri a kanitha na ithuĩ othe mwathani ashirika mwathani. Ngai ũtũririkane o mũndũ rita rĩake, no cemanie na ithuĩ at the point of our needs, in Jesus name. Tũririkane ithuĩ othe twĩha nyũmba-inĩ yaku, tondũ woigire atĩ kĩrĩa gĩothe tũgakũhe twĩ nyũmba-inĩ ĩno Ngai nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatũhingĩria. Tũrakũhoire mbura mwathani nĩ ũratũheire, na twĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa twakũhoya o mũndũ rita rĩake, na nĩ ũgũtũhe nĩgetha ngoro citũ ciganĩre na tũgũkenagĩre. Thiĩ na mbere gwĩtũrathimaga mwathani twĩ nyũmba-inĩ yaku, no twĩke wega, ona ũtũhe kiumia kĩega kĩna ũhotani, ũtũgitĩre kuma na mogwati na ikuũ na mĩrimũ mwathani, moritũ marĩa mokaga, ũtũhithe ithagu-inĩ rĩaku kũrĩa tũtangĩona ũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ, pati ĩyo ĩngĩ yatigara, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũtungatagĩra ngoro citũ, na ũtũrathime na ũtwĩke wega. Na mũhunjia witũ agĩũka gũtũhe ũhoro ũrĩa ũmũtũmĩte, wĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmũhũthĩra. Rĩĩtwa nĩ rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo tũha macio manini, tũgĩtĩkĩria nĩ watũigua, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thengiũ mũno nĩ hau twakinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega praise and worship nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga. Kahinda gaka ndiendaga kũrũga haha, nĩ ka mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna ũira kana rwĩmbo, mũndũ ũngĩenda kũgana maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩte, kahinda gaka nĩ gaku, nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ tũrĩa icunjĩ cia 10. Kwĩna mũndũ ta ũcio? Kwĩna mũndũ wĩna rwĩmbo? Elizabeth? Ĩ sawa. Ĩni wa Dave ndũke. Ndiendaga kũhingĩrĩria mũndũ kuga ũrĩa Ngai arenda kugwo. wa Dave Ruhĩro wega tondũ nĩageria. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Hena mũndũ ũngĩ ndahingĩrĩria. Hena mũndũ wĩna ũira wa ngoro yake. Yeni ũka. Mahotanire nĩ ũndũ wa kumbũra atũnua twa ũka.
Wakumio nĩ mũthenya mwega, nĩ ngeneire Ngai nĩ kũhonokia. Nĩ ndĩrarĩ na ũndũ ũrarĩ mbere yakwa mũritũ, no ngĩra Ngai Mwathani atĩ ndũkanandige, na nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Mwana nĩ aimire thibitarĩ na mũciĩ na no arathio wega, ngakiuga gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mwathani arogocwo. Ndaũkorwo hihi ndahĩtĩirie Ngai itekũmenya hihi nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta kĩu, no nĩ ndathiaga o mũthenya ngera Mwathani twarana na niĩ, na rũgendo rũrũ nĩ ũrona atĩ we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũke kũrĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ tũtikoragwo nĩ hinya, tũkĩhokaga Ngai na tũkamwĩtaga na nĩ aiguaga. Ngehe hinya na Daudi, na ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire hinya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wokire, atĩ rĩndĩ ĩrĩa onire Goliathu ona ũrĩa igana na erora we mwenyewe ndorire, athire ona mbere. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda kũmũmĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ ona maũndũ moka, ona maũndũ maritũha, mũtikore, no mũikare o hau he Mwathani, na nĩ tũkuona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ manene na ma ũtugi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengio, Mwathani amũrathime. Ona nĩ tũngĩahingĩrĩria andũ mekwendaga kũraha mawega ma Ngai, na tũhingĩrĩrie nyĩmbo njega. Rĩu ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe icunjĩ citũ cia 10, magetha ma mbere na indo ici ingĩ ciothe. Tũrũgame tũine rwĩmbo mathaa-ina nĩ mũkuona, rwĩmbo 182. Rũgamai. Rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndĩraigua rũtirĩingĩrana. Kĩine tũine hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli memĩgwate harĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ ore tũmũkenie. Kaĩ mũtawe Ngai witũ, kaĩ mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra tĩgogo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũgĩtwara magongona matino. Reke tuikare thĩ arĩa maruta icunjĩ cia 10 matigwo marũgamĩte. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia na tauga gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ kũmenya Mwathani mwega atĩ we nĩwe ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na we nĩwe ũtwĩtĩte o mũndũ na rĩĩta rĩake, ũgatũhe mawĩra matiganĩte Mwathani, angĩ ũkamahe mabiacara, angĩ ũkamahe ũrĩmi, ona angĩ makandĩkwo mawĩra. Ngai mwega na mũtũũra muoyo,
ugacoka ho Mwathani ugatwira tukurehere gicunjĩ kĩa 10 Mwathani kia indo iria ciothe tũrathimĩte nacio kia maũndũ marĩa tũrathimaga namo o mũthenya Ngai. Ndungata ici ciaku nĩ kũigua ciguĩte Ngai na igatuĩka cia gwĩka ũguo. We nĩ ũkĩranĩire atĩ Mwathani nĩ ũkamakũmĩra cianangi, atĩ Mwathani nĩ ũkahingũra ndirica ciaku cia igũrũ ũmaikũrũkĩrie irathimo Mwathani nginya mage gwa gũciga. Nĩguo tũrakĩhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩmahoera Mwathani atĩ reke mĩrimũ ndĩkanatuĩke their portion. Ngai mwega, reke Mwathani maũndũ mothe ma wanangi matikanatuĩke their portion. Ngai mwega na mũtũũra muoyo, no reke matũũrage maugĩte nĩ makuonete nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao. Kĩmarathime hamwe na families ciao, marathime na mawĩra marĩa marutaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ tũira, arĩa matũnyũrũra nĩamamenye. Wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Rũgama itũ-inĩ rwĩmbo rũu nĩ rwega. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ? Rĩmwe timũĩ, mũkũrekera hau tũkũina ibungo igĩrĩ. Nyĩmbo manyitĩtwo memegwate na mũine wega harĩ manyitĩte mamoragia, tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ wĩira, arĩa matũnyororagia mamenye. Wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ibungo ici igĩrĩ tũkũina nĩgetha nake mũhunjia eharĩrie oke atũhunjĩrie. Gĩa gatatũ, nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũgĩtwara magongona majina mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ.
Negongona Reremuaya Twahata Tiakomoinera Twengombo Kaimota Engaiwito Kaimoto Oreatarie Nyembashangaiwito Negongona Reremuaya Twahota Tiakomoinera Twengombo. Nitwagutia Mwathani na nitwagoca ritwa riaku itheru miaraho ino kuona ni utwarahurire Ngai na waturehe nyumba-ini yaku. Maandiko maku moigaga thiini wa Thaburi ya 122 tini ndakenire riria manjirira ni tuthie nyumba-ini ya Baba na kuona maguru maitu nikuo makinyite riu Mwathani twina ngatho na twina ugoci wothe na kuri we ni tondu ni tuitithero Mwathani nduri wagomithania andu aku toho ni uri na undu mwega utuhaririirie riu twaikara metha-ini yaku Mwathani na ni tui ni uri na rwiga rwitu o umwe witu nigetha tuhote guikara ta wendo waku. Ariria ngoro citu Mwathani ni tondu wa wendo waku. Ni na nie ndungata yaku huthira ta kindu giaku kia wira nigetha wigocithie thiini wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na karathima mundu uria eamuriire Manoa yarathimirwo ni Ngai aterigire mutumia wa manonire mugeni na ndamenyaga ni muraika wa Mwathani. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaciri wa Jehova. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaciri wa Jehova. Mano aigua horo ucio ni athaithire Ngai akiuge kwenda kuona mundu ucio wa Ngai. Muraika agiuka kimahe horo me hamwe na Iko ya kinya Samusoni ni aciarirwo no Ngai ukimuhika kigia inya gituika njamba ya kugegania kihonokia Israeli. Gituika njamba ya kugegania. Bwana Yesu asifiwe. Ona koroda ikarathi kihujio giakwa ni githiru. Praise the Lord. Gitagwo muigai wa kihara na nigenagira Kristo Jesu ni tondu wa kuhonokia. Ndungataga na ngatungatwo kuria gwitagwo St Michael's and All Angels Banana. Ndi muthuri wa kanitha kou na ndi people wanyu na ni murata wakwa. Mwathani akumio. Rucini rwa umuthi ni ngenete na ndiratia ritwa ria Mwathani ni tondu wa kuhe kanya ga guka guku nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Nigucokia ngatho kwi Archdeacon ona akorwo tire nake ona mutungatiri Ngabo ona athuri kanitha na leaders na evangelist ni tondu wa kuhe kanya gaka na leadership ya mothers i muthenya uyu wa Mother's Day. Tobe twiri atumia itu happy Mother's Day. Mothering Sunday, that is happy Mothering Sunday. Riu gugiteka gatagata-ini ka aratao aingi kuheo kanya gaka ni ngugoca Ngai na nigetha njuke tugayane kiugo kia Ngai. Mukira ingeithi kuma kwi mutumia wakwa ora tutanahota guka nake tondu nake kuria gwitu Banana niwe chair wa mother na akiakire ku agitungata hamwe na atumia. Ni mwaciamukira mutungatiri witu Jane Vani oe ndi guku nake ni twarite muthenya wa Sunday ngimwira ni nguka na akinjira ndoka ndimugeithie. Ni mwageithika. Ni ngugikenera Ngai muno na ni nguigua ati ndi haria hagireire guku njiriga makiria ma miaka 15 turi a youth na people na ni ngugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kanya kangi guka nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Hindi wengi ndokite utuko twina andu aya ni tuhoyaga turi athuri na tukirara guku tugita Mwathani na ni tuonire Ngai. Guka guku ni kiama na ni ngukigoca Ngai. Wenda tuigire kiugo-ini kia Ngai na toguo toina rwimbo ruu rwigie Manoa na mutumia wake na mwana wao betagwo Samson. Ndirenda twarie uhoro wa gutungatira itumi cia Ngai thiini wa miturire itu. Ira ucio ungi gutungatira itumi cia Ngai.
Maandiko ma Ngai marauga twira atiriri thiini wa ithomo ria mbere ria tuthomeirwo ati Israeli tuthomire thiini wa Tirĩrĩri bũrũri 13 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 7 na maandiko maranjĩrĩria na kuga atiriri ati Aisiraeli magĩka ũru hĩndĩ ĩngĩ mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, nake Ngai akĩrakara nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na akĩmarekereria mathiĩ magatũũre me ngombo handũ-inĩ ha mĩaka 40 mahinyĩrĩirio nĩ andũ metagwo Afilisti. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩgĩkinya nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio kũu, Ngai akĩmaiguĩra tha nĩ tondũ wa kuona ũrĩa matũrĩte mahinyĩrĩrĩkĩte. Agĩkora mũndũ kana agĩkora mũtumia warĩ thata na ndagĩaga ciana. Mũtumia ũcio nderĩtwo rĩtwa rĩake, no mũthuriwe etagwo Manoa. Mwathani akumio. Agĩkora mũtumia ũcio handũ mũgũnda na akĩruta wĩra wake, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mũrathime na nĩ ũgũciara kana, na kana kau gagatuĩka mũnaciri wa Jehova. Bwana asifiwe. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ndari 6 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 21, ũhoro wa mũnaciri nĩ mũndũ wamũragwo kana we mwene akeyamũra gwa kahinda kaigana ũna nĩgetha arutage na ahingagie wendo wa Ngai gũtarĩ na ũndũ ũngĩ egwĩka. No Samson ũhoro wake ũkĩrathwo nake nyina akĩrwo mwana ũrĩa agaciara amũrĩtwo na Ngai amũheanaga nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake wothe gũtũra hingagia itũmi cia Ngai. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Samson aciarwo nĩgetha atuĩke ũrĩa ũgatongoria ita rĩa kũrũĩrĩra Isiraeli kũrĩ mbara ciao ciothe mbere kũrĩ Afilisti, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩo mamahinyĩrĩirie, na kũrĩ thũ ciao iria ingĩ ciarĩ cimahinyĩrĩrie, atongoragie ita amahotanagire atongoretio nĩ Jehova. Praise the Lord. Na koguo nyina akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũciara mũnaciri wa Jehova, nake mwana ũcio agatũũra mũnaciri wa Jehova kuma rĩrĩa agaciarwo nginya rĩrĩa agakua. Rĩrĩa erirwo ũhoro ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ, kuma rĩu ndũrĩnyuaga ndibei kana kĩndũ kĩ mũgiro kana kĩndũ kĩngĩkũrĩa kana kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire gĩkĩonwo, tondũ rĩu mwana ũrĩa ũgũkua ndekwendwo one nda yaku agatuĩka wa gũthahio nĩ maũndũ macio. Rĩrĩa mũtumia wa Manoa aiguire ũhoro ũcio, ainũka akĩra mũthuriwe, nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai na njĩra nona na atĩ nĩ ngũgĩa mwana ũgaciarwo mũnaciri wa Jehova. Manoa aigua ũhoro ũcio agĩthaitha Ngai akĩmwĩra, Ngai ndagũthaitha ingĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũtũme Samson akũrarĩ, roho wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩake na agĩtuĩka njamba na akĩambĩrĩria kũrũĩrĩra Isiraeli, na agĩkinya hĩndĩ akĩhotanĩra Isiraeli kuma kũrĩ Afilisti, akĩmakũra nĩgetha mathiĩ macoke bũrũri wao. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mĩaka yake yothe atũrire arũagĩrĩra Isiraeli, ona kũngĩtuĩka nĩ kũrĩ hĩndĩ oimaga nja ya wega wa Ngai agatarwo nĩ aciari, tondũ nĩ eragwo atĩrĩ ndũkanathiĩ kũgũrana gwa Isiraeli kana kwa Afilisti, no we akĩrega. No ũngĩthoma maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ Jehova wamwendithĩtie mũndũ ũcio kana mũtumia ũcio wa Afilisti nĩgetha one harĩa ekũrutia Afilisti, tondũ ekwao
gutingiageire na uhusiano wa bara ikumako tondu Israeli tio marutaga bara makiri wa Filisti no ni Afilisti marutaga bara makihura Israeli. Ngai akiendithia Samsoni airetu a Filisti nigetha kugia na uhusiano gatagati ga Filisti na Israeli nigetha ona haria kumarutia. Praise the Lord. No riri hindi igikinya akimahura muno akohagwo na mikanda akametuanga agakuraga ihingo agithie kuruirira na agitura muruiriri wa mbuto ya Israeli na agikinya hindi imwe akiranira thiri ya hinya wake ni kwi muiritu wetagwo Delila akienjwo njuire yake no na hindi iyo Ngai ari ona gitumi kia uhoro ucio wikike tondu hindi iria njuire yanjiriirie kumera hindi ingi na yamera Samsoni agicokererwo ni thamiri yake na akiririkana we no na akiririkana gitumi kiria giatumite aciarwo akira Mwathani ndakuhoya Jehova oya hinya ihinda ringi nigetha ndireherie maitho makwa meri. Praise the Lord. Na hindi iyo mwanake uria wamunyitaga guoko tondu anyititwo agatwarwo kundu Afilisti magomanaga nigetha amakenie nigetha amekire maundu nao magathekaga makiona manyitite njamba iria yarwagirira Israeli. Akira kamwana kau atiriri ndwara haria ituge cia nyumba eno ciri na akiririra Ngai akimwira he hinya wa ihinda ringi na akinyita ituge icio cieri agicitindika akiuga reke nguonere na andu aya nao mathiri othe na mandika maigaga atiriri oragire andu aingi hindi iyo gukira hindi iria ari na maitho. Praise the Lord. Akihingia gitumi giake nginya agikuanira hau. Nenda kuga atiriri ithuothe ona kungikinya guciarwo gwitu gutieranirwo na gutiaritio horo wakuo taria gwa Samsoni kweritwo ri Ngai ni ari na gitumi na ni ari na gitumi kia o umwe witu thiini wa miturire itu. Praise the Lord. We ni o gitumi kiria giatumire uciarwo ni o gitumi kiria giatumire uciarwo ku waciarirwo thiini wa family iyo waciarirwo. Praise the Lord. Ngai ni ari na gitumi kia o umwe witu hau uri gukorwo wi guku All Saints Kamode ugithoma kuo kwina kanitha nyingi no Ngai ni ari na gitumi giaku kiega githomage guku. Praise the Lord. Na koguo ni wega o umwe witu amenye atiriri Ngai ena mubango mwega Ngai ena gitumi. My sister Haiti ni kuri na kundu kungi giathire operatage machine but God knew that you would fulfill ogiahingirie gitumi giake wega wi guku gukira kuu kungi. So give it your best. Ikoguo wirutaneirie na ngoro yaku muhuri wa kinanda muhuri wa drama muhuri wa mbica oguo tarie hau uri Ngai ni oi people umaga kamo na kuria gwitu kawaida ugoka no Ngai ni oi guku nikuo ngiatwikire people na andu maingira hara makaigwa welcome yaku ni njega muno. Hello o mundu ni ari na gitumi kia Ngai thiini wa muturire wake. Kiuria ni atiriri we ni oi gitumi kia Ngai na ni ohingagia gitumi kiu kia Ngai thiini wa muturire waku. Praise the Lord. Ithomo ria kere tuthomeirwo thiini wa ibuku ria Tumwo 13 na muhari wa 36 na mandiko maiga atiriri ati Daudi arikia gutungatanira thiini wa andu aria maturaga hindi iyo mahinda make na kuhingia wendo wa Ngai agikoma hamwe na maithe na mwiri wake ukiora agibutha. Arikia kuhingia itumi cia Ngai. Murata wakwa ndiwe weka ni uhingagia itumi cia Ngai korwo wahuruka umuthi ri no tuthomerwo rugano rwaku tuigue ati ucio ni arahingitie itumi cia Ngai. Ithuĩ hihi no tuge kũringana na gwĩciria gwitũ no mbere-inĩ ya Ngai ri ni uhingitie itumi cia Ngai cia muturire waku. Hello. Ndĩreciragia ũhoro wa ambassadors andu aria matumagwo maria bururi wa Kenya kana maria mabururi mangi moke Kenya maragia ũhoro wa bururi wa Kenya mabururi macio mathie kana maragia ũhoro wa bururi wa America na matuike tario arugamiriri a America me guku matiri undu ungi maragia ona kungikorwo bururi wao ni uri na maundu matakinyanirite matingiaria ũhoro wa maundu macio guku ona kungikorwo Kenya ni ri na maundu matakinyanirite matingithie kwaria ũhoro wamo me bururi uria matumitwo tondu gitumi kia matumwo kuu ni mahunjia ũhoro wa wega wa Kenya tugie na tourist aingi tugie na andu mangiruta biashara moke guku gwitu kana mathie bururi wao. Naguo niguo na ithuĩ twatumirwo ithuĩ twi ambassadors turi arĩrĩria a Kristo
thĩinĩ wa mũhuro wa bũrũri wa kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ waraga riũa nĩ andũ aigana mamenyete Kristo kũhĩtũkĩra we? Andũ makũrora rĩ nĩ monaga Ngai thĩinĩ waku, nĩ meriragĩria kũmũtungata nĩ tondũ wa ũrĩa wĩikaraga. Praise the Lord. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ na mũndũ ũgucagĩrĩria thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ wamenyire gĩtũmi gĩaku na ũrĩa wĩikaraga na kũu ũkoragwo na biacara ĩyo ũrutaga. Andũ nĩ monaga Ngai thĩinĩ waku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaya 5 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja yaragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa warĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Tareke nyinire mwendwa wakwa ũhoro wa mũgũnda wa mĩthabibũ. Akĩrogota mahiga, akĩaka handũ ha kũhihĩra thabibũ, akĩhanda mũthabibũ ũrĩa mwega, no athiĩ kũrora thabibũ hĩndĩ yakinya rĩ agĩkorwo ciarĩte cia gĩthaka. Praise the Lord. Akĩmera atĩrĩrĩ, mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ rĩ nĩ andũ a Jerusalem na andũ a Juda. Akĩmera atĩrĩrĩ, ndĩrĩgagĩrĩra kuma kũrĩ inyuĩ, nĩ ndĩonaga cira wa kĩhoto, no ndacũthĩrĩria rĩ njiguaga kĩrĩro gĩkiuma kũrĩ inyuĩ, nyonaga kĩhinyanĩrĩrio, nyonaga kĩrĩro gĩa atumia a ndigwa makĩrĩra. Tondũ andũ arĩa mehokeirwo maheanaga kĩhoto matiheanaga. Tokorwo wĩ gũkũ na wĩ wakiri kana wĩ njanji handũ, andũ arĩa mokaga rĩ nĩ monaga kĩhoto tondũ Ngai akũheire wabici ĩyo nĩgetha ũrũagĩrĩre ihoto cia andũ arĩa matarĩ hinya. Nĩ andũ aigana tũiguĩte bũrũri witũ makĩrĩra nĩ tondũ wa indo ciao ciratunyana kana itunyanĩtwo. Nĩ andũ aigana mathiĩte macira makogomio, mbeca ikahakanwo nĩgetha indo ciao ciũrĩre. Nĩ tondũ wa mũndũ wehokeirwo wabici, Ngai ena gĩtũmi gĩake atĩ kũhĩtũkĩra ũyũ andũ aya nĩ marĩonaga kĩhoto, akaga kũhingia gĩtũmi kĩa Ngai, andũ magatũũra marĩraga. Praise the Lord. Hallelujah. Ngai arĩ na gĩtũmi gĩacio me kũu nĩgetha macirithagie macira ma kĩhoto. Andũ nĩ monaga kĩhoto thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ andũ tũraigua mehokeirwo ũtonga wa bũrũri ũyũ, o mũthenya tũkaigua mbeca cigana ũna nĩ ciora. Na Ngai erĩgagĩrĩra atĩrĩrĩ, tondũ ng'ania nĩ ndamuhe ũhoti wa gũthoma, nĩ atuĩka mwĩki wa mathabu, ũtonga wa bũrũri, ũtonga wa kanitha ta ũyũ, ũtonga wa ikundi na itatĩ iria icemanagio na kũu icagi-inĩ rĩ, ndũkorĩra moko-inĩ ma andũ acio, tondũ nĩoĩ gĩtũmi gĩakwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ mũramati mwega wa indo iria cirĩũkaga moko-inĩ make. Nĩ mbeca cigana cia andũ ciũrĩire moko-inĩ maku wehokerwo. Na Ngai agĩkũmba agũtuire mũramati na agĩkũhe ũhoti wa gwĩka mathabu nĩgetha mbeca cia andũ ciramatagwo na njĩra igwete. Praise the Lord. Nĩ tũrahingia itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ andũ aigana gũkũ nĩ andĩkani, andĩkwo aku rĩ Ngai akwĩhokeire o ti tondũ we nĩwe warĩ na kĩo kĩnene mũno, no agũcũthĩrĩirie akĩona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũramati mwega, nĩ ngũmwĩhokera andũ aya na mĩcara yao nĩ ĩrĩkinyanagĩra. Nĩ igana marĩraga tondũ mũico ũkinyaga ũkamatĩria, tondũ mũico ũkinyaga ũkamatinatinia mbeca. Ndwagaga itũmi ũgũkiriĩti thĩinĩ wa mĩcara-inĩ yao. Halo, nĩ igana tuona andĩka airĩtu a wĩra, ngirathi yaku agĩthambia mũcara wake ũkanyihanyiha, no nawe korwo nowe no ĩngĩumire moko-inĩ maku ĩgwekue. Praise the Lord. Kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyaga matu-inĩ kwĩ Ngai. Ngai akoria atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ arĩa ndehokeire, aya nĩ andũ arĩa ndeĩraga atĩ airĩtu aya me moko-inĩ mao, andĩkwo aya me moko-inĩ mao rĩ, gĩtũmi gĩakwa igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ gĩkũhinga. Itũmi cia Ngai nĩ irahinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Praise the Lord. Anake acio mwandĩkĩte mamũrĩmagĩra na mamũkamagĩra mamũtuagĩra macani tondũ gũkũ nĩ kwa macani rĩ, nĩ monaga kĩhoto tondũ Ngai erĩgagĩrĩra atĩ magwa moko-inĩ maku ngoro ciao nĩ ikũhurũka tondũ nĩ marĩramatagwo, tondũ nĩ marĩonaga mĩcaro yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itũmi cia Ngai kũrĩ mwandĩkani na mwandĩkwo. We nawe mwandĩkwo rĩ wĩ mũramati mwega wa indo icio wĩhokeirwo, wĩ mũruti wĩra mwega atĩ indo cia mũkwandĩki itikorĩra moko-inĩ maku. We ũkamaga rĩ no ũkorwo ũkamaga ũkahitha kiro ithatũ ũkongerera maĩ. Ngai nĩonaga
erigagirira atiriri kana erigagirira atiriri ati ng'ombe icio ci moko-inĩ maku rĩ itikarĩo nĩ ngũha na ndangũrũ nĩ ũrĩciheaga ndawa cia mũkwandĩki wa heo. Praise the Lord. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi na nĩ arerĩgĩrĩra itũmi ciake cihinge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We nĩ ũhingagia itũmi cia Ngai. Halo. Athuri, ithuĩ nĩ ithuĩ aruti magongona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Atumia rĩ nĩ monaga Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩ na nĩguo njĩraga andũ. Ũngĩenda kũmenya kana mũthuri nĩ mũhonoku, ũria mũtumia wake. Tondũ nĩ amũĩ gũkĩra ũrĩa tũmuonaga kũ. Ũngĩenda kũmenya wa Caleb kana nĩ mũhonoku, ũria nyina wa Caleb. Ũngĩenda kũmenya Pius, ũria wa Faith. Halo. Tondũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ moya-inĩ makĩrĩra ithuĩ tũmo. Ngai erĩgagĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ athuri nĩ mekũhingia itũmi cia Ngai na ũndũ wa gũtuĩka aruti magongona ta ũrĩa ndungata ya Ngai yetagwo Ayubu yarũgamaga mbere-inĩ ya Ngai ĩgĩthaithanĩra bamĩrĩ yake. Ciana cia Ayubu ciarĩ mũtugo wa kũgomanaga o kwa o ũmwe wao, o kwa o ũmwe. Marĩkia magongona mau na gũkena-rĩ, Ayubu athiaga mbere-inĩ ya Ngai agathaithana akoiga atĩrĩrĩ no korwo Ngai nĩ marakũhĩtĩirie marekere. Nĩ kũrĩ na athuri marahingia itũmi cia Ngai magĩtuĩka cionereria njega kũrĩ ciana ciao cianake. Tondũ twĩna kĩrĩro kĩnene mũno, anake aitũ nĩ morire. Na ndĩroria atĩrĩrĩ mekũhĩtwo nũ? Gũtirĩ mũndũ ona gũtirĩ kansora ũgũka gũtara ciana citũ wa Caleb. Akorwo ti ũgũtara Caleb, ti Pius ũkũmũtara. Nĩ kũu mũciĩ kwambĩrĩria. Athuri maranyua njohi mĩciĩ tũhĩĩ twĩ tũnini makiugaga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ya andũ agima, rũgama agimare akanyua makĩria maku we. Nĩ tũtuĩkĩte role models ega kũrĩ ciana citũ cia airĩtu atumia. Nĩ monaga ũrĩa ũhigaga ithe na heho, ahika gwake noguo akamũiga na heho, acokio ndũkanorie nĩkĩ. Praise the Lord. Tondũ ĩyo nĩyo mbeũ ĩrĩa twahanda, magetha no tũkamona. Ngai nĩ arerĩgĩrĩra tũtuĩke atumia arĩa merirwo megũtuĩka ateithia kũrĩ athuri ao. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 12 na mũhari wa 4 atĩ mũtumia ngatha-rĩ nĩ thũmbĩ kũrĩ mũthuriwe, no mũtumia ũtarĩ gĩtĩo-rĩ nĩ ta woru ũmũtonyete mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Maandĩko wao thĩinĩ wa Thimo moigaga atĩ nĩ kaba kũrara nyũmba igũrũ koine-inĩ kayo gũkĩra kũrara nyũmba ĩmwe na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Praise the Lord. O handũ hangĩ thĩinĩ wa Thimo makoiga atĩrĩrĩ mũtumia wa kĩmbĩmbĩ na mũthenya wa heho rĩrĩa kurĩte ĩtatatataga-rĩ nĩ mahanaine tondũ matikiraga nĩ inegene, agũrirwo nyama nĩ hĩnju, wagũrirwo matiganagĩra. Praise the Lord. Ngai arerĩgĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũhingia itũmi cia mũteithio ũrĩa waheanirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wahikire. You be a helper, mũteithia kũrĩ mũthuri waku. Halo. Mwathani akumio. Tondũ Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi nĩkĩo akũheire mũthuri arĩa angĩ matũũraga mahoyaga, na arĩ korwo Mwathani waheire ũmwe ũguo ngiĩ mũthuri, na arĩ korwo waheire mũtumia no waheo waku ndũramataga. Praise the Lord. Itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũtiumire na kũu ũguo. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩega nĩkĩo akũheire ũcio akũheire nĩgetha ũmũramatage. Ciana citũ-rĩ Ngai augaga atĩrĩrĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ tũtionete ciana cina gĩtĩo nayo mĩtũrĩre yao ĩgakundera. Tũratũra mahinda marĩa aciari marathika ciana na njĩra ya o hĩndĩ o hĩndĩ. No mahinda mararĩho people tũngĩiguire mũndũ wa mĩaka 50 nĩ akua nĩ twamakaga. Tondũ tuoĩ cũcũ ũrathire mũtirima ũtũrire nginya ora maitho. Atumia na athuri arĩa moigaga kaĩ Ngai wariganĩirwo nĩ niĩ ndũnjigĩre ũragĩkuire ng'ania nĩkĩ ũrandiga. Tondũ matũrĩte nginya makaigania. No nĩ tondũ wa andũ kwaga gĩtĩo. Ndĩronire mwanake ũmwe nginya ndĩraiguĩte ta ingĩmũhũra rũhĩ rwaka. Arathiĩ akarũgama Niza nĩ ĩrũgamĩte hau nĩ andũ ĩrakua. Mũthuri wa rika rĩa ithe arahingũra mũrango ũguo kamũra mũthĩ oka tũrũe. Ndĩraigua angĩamba mbĩ koguo ndauga ũyũ ndĩrĩ no ndĩmũhũre rũhĩ. Agathiũrũrũka Niza nĩ agoka mũthee ndũgũka. Akauga atĩ mũthee nĩngũkũrĩhĩra ngari, agathiĩ kũnengera ikanga mbeca ũguo agacoka akamwĩra ndigũkũrĩhĩra. Hwai agacoka akamwĩra hwai-inĩ ũmenye kũrĩa ũrĩgeraga tondũ no ndĩkũhũra ngata. Ndĩraigua hata ingĩhũra mwanake ũcio. Acio nĩ andũ arĩa mataratũra mĩaka mĩingĩ tondũ matiũĩ thiri atĩ kĩrathimo nĩ gũcario gĩcaragio. Praise the Lord.
no Ngai arĩ na gĩtũmi atĩ ciana ici ituĩke kĩrathimo kũrĩ aciari, atĩ ciana ici cikare ta wendo wa Ngai nĩgetha nao mongererwo matukũ na mone wega. Praise the Lord. No nĩ tondũ wa kũrigwo nĩ kũũmĩrĩra itũmi cia Ngai tũkaga kuona kĩrathimo kĩu. Atĩrĩrĩ, we mũruti wa biacara, Ngai arĩ na gĩtũmi kĩega agĩkwĩhokera biacara ĩyo akũheire. Ratiririo thimaga nacio wa Karebu rĩ, tondũ nĩ wendagĩria andũ irio rĩ, mwĩtĩkĩre ngweta wa Karebu maita maingĩ nĩ mũrata wakwa. Nĩ igũaga kana ũcuhĩtie kĩndũ kĩngĩ na hau nĩgetha akorwo nĩ kuota ĩkinya wa nĩithi ũtongatonge. My brother ũrĩte mũno. Ngai arerĩgĩrĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũthima kũu rĩ, wĩhokeke. Nĩgetha Ngai amĩandandũre, Ngai amĩtheremie, Ngai amĩtue ũrĩa angĩenda, andũ mone kĩrathimo kĩu magoce rĩtwa rĩa Mwathani. Praise the Lord. Arĩa mũkamaga rĩ, no ũkorwo muongagĩrĩra iria maĩ. Andũ nĩ moĩ ũngĩgũra kwa nyina ang'ania cai nĩ waruga nĩ mũcambicũki, no kwa nyina ang'ania iria nĩ ikinyanĩru. Ngai akũheire ng'ombe ĩyo nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ acio angĩ, nao magocage rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũramati waku wa indo icio na njĩra njega. Are we faithful? Tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa biacara icio twĩhokeirwo. Nĩ twendagia indo standard kana tũiguaga andũ a KEBS nĩ maroka tũkahinga nduka, tondũ nĩ tũĩ indo iria thirikari ĩhingĩte na ithuĩ tũmenyaga kũrĩa ciũkagĩra nĩcio twendagĩria andũ. The purposes of God, itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũgano rwitũ rũgathomwo nĩ tondũ tũtigũtũra mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, toguo rwa Daudi rwandĩkirwo atĩ arĩkia gũtungatanĩra mahinda make rĩ, akĩhingia itũmi cia Ngai, ithuĩ nĩ tũgakorwo tũhingĩtie itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Praise the Lord. Nĩ tũgakorwo twĩkĩte wendo wa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Aciari aitũ matũrora twĩ ciana rĩ, nĩ marĩgocaga Ngai makoiga thengio nĩ kũhe ng'ania na ng'ania, tondũ nĩ tũhingagia itũmi cia Ngai. Kana amwe tũgakua gũkenwo tondũ nĩ twamenya mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũhahami wa mĩgũnda yene nĩ akua, andũ nĩ mekũgĩa na wĩyathi. Ithurano nĩ nginyu na nĩ kũrĩ andũ megũka gũkũ nĩgetha matwĩre tũmathure rĩngĩ hihi tondũ nĩ mararĩ athure. No nĩ tũĩ biũ biũ nĩo makoretwo makĩrĩa indo cia mũingĩ. Are they faithful to their calling? Nĩ marahingia kana nĩ marahingia itũmi cia Ngai hĩndĩ ĩyo mararĩ na kanya kau? Ithuĩ nĩ tũkũhingia itũmi cia Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, tondũ no tũkaheana gĩtũmi kĩa maũndũ macio twekire. Praise the Lord. Nĩ tũĩ gwĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo nakuo. Kwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ithurano cia kanitha ikinyaga, mũndũ athurwo akauga niĩ ndingĩhota. Gũkaga andũ mangĩtongoria gĩkundi, mũkaga andũ mangĩtongoria cero, tondũ mũndũ araigua ndangĩhota. No Ngai nĩ oĩ we na ũhoti waku ndũngĩhota, no ũngĩmũ-invite na nĩ arĩ na gĩtũmi kĩega gĩaku rĩ, no akũhotithie. Kanitha wa Ngai ũkaga andũ mangĩkinyanĩria wendo wa Ngai, ũkaga andũ mangĩtongoria, tondũ we nĩ ũraigua atĩrĩ niĩ ndikũhota, niĩ ndikwĩrutĩra. Ngai arĩ na gĩtũmi kĩega gĩaku. Ngai akũmbire na gĩtũmi, we nĩ ũhingagia itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Praise the Lord. Samson na Daudi makuire thutha wa kũhingia itũmi cia Ngai. Ithuothe Ngai atũmbire na nĩ arĩ na mũbango mwega, na nĩ arĩ na mũbango mwega kũrutia kĩambĩrĩria. Na nĩ kĩeraga Manoa na mũtumia wake mũndũ ũyũ ndagatuĩka mwana ta iria ingĩ, agatuĩka mũnaciri wa Jehova, agatũra arũagĩrĩra Isiraeli kuma rĩrĩa agaciarwo nginya rĩrĩa agakua. Jesu rĩrĩa okaga gũkũ thĩ nĩ amenyaga atĩ niĩ ndathiĩ thĩ nĩgetha andũ makũrwo moimie ũkombo-inĩ wa mehia. Na nĩkĩo ona rĩrĩa akinyire kwamba mũtharaba-inĩ augaga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ Mwathani ũngĩenda no ũnjehererie, no ti wendo wakwa no wendo waku wĩkĩke. Tondũ nĩ amenyaga ndarĩ gũkũ thĩ nĩ tondũ wake we, but he was here to fulfill the will of God. Arĩ gũkũ ahingie wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai we mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ ũhingagia. Itũmi cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ ihingĩte nginya hau. Korwo nĩ kanya tũrahoya toguo andũ arĩa marathurwo marahoya kanya rĩ, Ngai no akũhe mweke ũngĩ tondũ nĩ ũhingĩtie itũmi ciake thĩinĩ wa mĩaka ĩyo tũrĩte. Kana angĩkwĩra aca, nĩ ngwĩrira nĩ gũgũthura we, nĩ ngwĩrira nĩ gũkũmba, nĩ ngwĩrira nĩ gũkwĩhokera biacara ĩyo, nĩ ngwĩrira nĩ gũgũtua mũkwandĩkani, nĩ ngwĩrira nĩ gũgũtua mũcirĩrĩri wa andũ, nĩ ngwĩrira nĩ gũgũtua mũthuri wa ng'ania kana nyina wa ciana cia ng'ania, tondũ ndwĩkĩte
uria wendete uria nie nyendete. Ngai arotuteithia nigetha twiyone, Ngai arotuteithia nigetha twicokere na twanjĩrĩrie kũhingia itũmi ciake na mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia. Praise the Lord. Ngai arotuteithia kwĩyona na kũmenya na kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai njĩkaga rĩ, njikaraga rĩ nĩguo mwĩto ũrĩa warĩ, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa wanyũmbire nĩ tondũ wakĩo. Njikaraga Ngai rĩ, ũguo njĩraga andũ rĩ, ũguo nĩguo ngĩenda ndĩmerage, tondũ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arĩ na mũbango mwega, Ngai arĩ na itũmi ciake. Toguo tũiga ambassadors mathiaga kwarĩrĩria itũmi cia mabũrũri mao. Ti kahinda kanene tũronire andũ arĩa marathamire Jubilee marathiĩ UDA makĩingatwo itĩ-inĩ ciao mbunge, tondũ nĩ macenjia rwĩmbo rũrĩa magĩrĩirwo kũina, tondũ nĩ macenjia kwarĩrĩria kũrĩa magĩrĩirwo kwarĩrĩria kĩama kĩu, makerwo eherai. Praise the Lord. Naguo nĩguo Ngai rĩmwe aiguaga, aya nĩ ngũmaingata tondũ matihingagia itũmi ciakwa, mekaga maũndũ mao na gwĩciria kwao, mekaga ũrĩa o meyendeire na gwĩciria kwao, no matihingagia itũmi ciakwa. Praise the Lord. Ngai no akũingate, Ngai no akweherie hau ũtũraga, Ngai no akũbute wĩra ũcio, Ngai no akũhingĩra biacara ĩyo tondũ ndĩhingagia itũmi ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arotũteithia, Ngai arotwĩkĩra hinya na wendo wa kũhingia itũmi ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũkamaina igũrũ tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki mũnene tondũ wa wĩhokeku waku. Watwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi atũũrire na agĩtungatanĩra ta ũrĩa we wendete na akĩhingia itũmi ciaku, agĩkoma na akĩhurũka hamwe na maithe. Ndungata yaku waririe ũhoro wayo ĩtanaciarwo yetagwo Samson. Mwathani ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndokiugaga atũre mũnaciri waku arũagĩrĩra Isiraeli kuma rĩrĩa aciarirwo nginya rĩrĩa agakua. Noguo nĩguo na ithuĩ Mwathani warĩtie ũhoro witũ na akorwo tũtingĩamenyire ona akorwo ndũiguirwo na matũ. Warĩ na itũmi ciaku iria wendaga tũhingie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo ũmwe wa matuire andũ a biacara mehokeke kũu, arĩa angĩ ũkĩmahe mĩciĩ mehokeke kũu, arĩa angĩ ũkĩmatua andĩkani na maũndũ maingĩ mũno ũgĩtwĩhokera Jehova. Twenyihia mbere-inĩ yaku na twagũthaitha Ngai ũtũteithie kũmenya itũmi ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũcithingate na tũcihingie rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha rĩrĩa tũgoka gwaku Ngai Mwathani ithe witũ wa igũrũ ũgatwĩta atoria nĩ tondũ nĩ twĩkĩte wendo waku. Na makĩria ma maũndũ mothe Mwathani nĩ twagũthaitha, gĩtũmi gĩaku kĩnene kĩrĩa gĩatũmire ũtũmbe nĩ atĩ tũgocithagie rĩtwa rĩaku na mĩtũrĩre itũ, tũkinyĩrie ũhonokio waku, tũkũre kuma kwĩ mehia Mwathani, nĩgetha tũteithagie rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgooci wothe na gĩtĩo na riri thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokie ngatho. Mwathani amũrathime. Kiugo gĩaku Jehova ndĩkĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa, ikae gũkwĩhia. Kamũtoĩ karĩmbo kau. Jehova Ngai wakwa ũrokĩgocagwo na kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ hinya, kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo hinya wakwa, tiga nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku kĩaga hinya, agũgweterera ingĩrĩ ndahoteka. Mwathani agocwo, Mwathani witũ arokũrathima na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o rũcinĩ, agĩthiĩ na mbere na gũgwĩka wega, na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũhingia kĩrĩa Jehova atũigĩire thĩ gũkũ twĩkage. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩgetha tũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera, tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo namba 50, niĩ ndĩ mũnyotu mũno, namba 50, niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Rũgamai.
Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho tondu wa utugi waku miturire-ini itu. Ngai ni thank you ni tondu ni utuhete mawira turutaga na tukona umithio thiini wamo. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gicunji giki Mwathani andu aku maruta gatagata-ini ka iria nyingi umahete nigetha itungate wira waku. Itikira guciamukira na guciamura Mwathani ucirathime nigetha igithie wira-ini waku Mwathani ngumo yaku ihunje. Na mawira ma moko maitu Mwathani turathimire Ngai. Na toguo waturirikania Mwathani tukimaruta ututeithie kuhingia itumi ciaku nigetha tuone wongerereku no theremu wa mawira macio nakio kirathimo giaku gituranie hamwe na ithui. Ni twakwihokera na ngoro citu Mwathani tuteithie gukwenda na gwika uria wendaga Mwathani nigetha twauma muoyo-ini uyu tukona gikeno gitagathira thiini wa bururi wa aria mari muoyo. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuigue notices. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nigwenda kumunyita ugeni handũ-inĩ ha Archdeacon uria tutari hamwe nake na athuri a kanitha. Angikorwo wi hau na wi mugeni uigue wi kuria wagio ni gukorwo uri. Ndiĩ ka twina mugeni. Tuna mugeni yote? Twina mugeni? Tutire na mugeni. No ni ndirona ithe wa Wambui hau na nyina wa Wambui. Na ni twahoire ni tondu wa your son atari atia. Ni mwega na mucigithitwo tugicokeria Mwathani ngatho tondu ni twahoire na tukira Mwathani ahonie mwana ucio ke ituhoe. Tukwenda Mwathani gugucokeria ngatho na gukwira uri mwega. Wamukire ngatho citu Mwathani tondu ithe wa Wambui ni igaga ithe witu mwana wao ni muhonetie no kamucokia mucii Ngai ithe witu to uria twang'etheire kigongona-ini giki giaku Mwathani tondu ni twini kiaragia na gikiaria uhonio iguru ria mwana ucio witu. Twagucokeria ngatho tondu wa kumuhonia na tondu ni twi Mwathani ithe witu riria murimu woka ukiuma Ngai ithe witu ni ukoragwo wina thina muingi muno. Witikire Ngai ithe witu haria atigaririire witikire kuhe mwanake ucio hinya na kumurathima Mwathani na wikire ngoro cia andu aya thire wa gugucokagiria ngatho hindi ciothe. Twakimaneana moko-ini maku Ngai umarathime no matungatire tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Thank you. Tutire na maundu maingi muthenya wa muthi no ni tukwenda kumuririkania mweri 3 ni Sunday no eroka twina annual Thanksgiving toria twikaga na ni tradition itu uria tugiaga na mugeni umwe guka agatuhunjiria na ithu tugoka na indo citu na family citu tugoka kwira Ngai ni wega. Ni muita kanitha maundu-ini maria tugereire na gukorwo twikuo ithui mahinda ta maya mwitikire mugoka tuhingie gitumi kia Ngai na kumucokeria ngatho mweri 3 na mutikanatire mugoka tu okwira Ngai niki ni wega. Ni ndona mwarimu wakwa hau Mrs. Mbae aria matwiraga ati nyumba ya Ngai ndithiagwo moko matheri kaba ukue mucakwe wa mbembe kana ukue irigu. Koguo mwitikire gutire kindu gutire mundu utari na kindu haha mugoka na kindu tucokerie Ngai witu ngatho na ngatho icio tugacicokia parcel. Koguo ni turerwo cell 1 cell 2 cell 3 cell 4 mwitikire gucemania nigetha mugagiuka na rwimbo o cell ni kaina na andu othe ni makagia na kaundu ga gwika ta cell. Koguo na we utari na cell unyone nie no thondeke cell ya 5 ndina hinya ucio wa guthondeka cell ya 5 witikire kunyona angikorwo nduri na cell no cell ni cigana ni 4 angikorwo wi guku na nduri na cell witikire kunyona nguhe cell tondu ni ngumenya kuria ubatie gukorwo ri. Riu twakiuma hau mugagiuka mweri icio 3 na muke na matega mukareka tugemie haha tugemie kigongona na indo citu cia gucokia ngatho. Thiugure kindu thiugure uke wire Ngai waku ni wega na Ngai witu ni agaturathima. Ni tukoretwo na andu
tukoretwo tugithoma nao gwa kahinda na tutire twamamukira ta Anglicans kana kumamukira o kuria moimite makanitha mangi. Uhoro ucio ni tukawika riu ningi kiumia kiu kirumireire na makanyitwo makaigirio kanitha-ini kana makamukirwo. Kiugo kiria kiega ni kwamukirwo ni archdeacon witu kiumia kia mweri 9. Koguo angikorwo ni wi hau na ritwa riaku ritire hamwe na evangelist witu, witikire kuneana kana unengere secretary witu nigetha akwandikithie nigetha ukamukirwo mweri 9. Ni tugakorwo na ibatithio April ya mweri 17 ni Easter Sunday, na hata kanitha wa Ngai niho twitaga andu othe. Okorwo wi mundu mugima na ndwabatithirio ni gwathire uria gwathire, itikira guka mweri 17 caria mundu wa gukurugamirira, tukabatithia ciana nini na tubatithia andu anene. Angikorwo wi hau witikire kuoya form kana uregister na evangelist witu nigetha tukagia na uhoro ucio. Mweri 17 wa April ni mweri uyu turambiriria kuma kiumia giki giukite. Giki kingi nakio ni kia teens. Ni turi na program ya teens na meritwo okorwo wina mwana we teenager twikuria service-ini ukamuragia kana ni athire githomo gia teens, tondu he program yumite thiini wa diocese iria mabatie kurumirira. Twarikia ku praise and worship makoima magathi kirathi nigetha magathomithio maundu ma teens niguo na ithuĩ adults aria twatigwo thiini wa githomo gia githungu kana gia gikuyu tugakiheo maundu macio. No uhoro ucio ndugekika kiumia giki tondu kiumia giki twina joint ugekika kiumia kiu kingi. Koguo ni wega urumirire mwana waku nigetha agathiaga githomo gia teens akuranire hamwe na ciana iria ingi maundu-ini megie kanitha. Archdeacon arora hamwe na athuri a kanitha ni maroria ungikorwo wi hau na ukorwo wina mwito wa kwenda gutungata ta leader, witikire kumuona kana kuneana ritwa riaku. Archdeacon ni hariirie gwika uguo nigetha kanitha witu ugie na mari leaders. Na ungikorwo wi hau no propose mundu ni wonaga ta angituika leader, no this time round turenda mundurume tondu bishop aramura arume mwaka uyu tondu atumia ni maingihire muno. Ithe mutirakiona athuri uria tutindikiriirio ha Hebru wa Muthumbi na Bwana John, ni murona athuri othe twikona ona ha mbere tuli okona atumia ni mukiingihire muno, na tondu wina kana ga kahi rekei this time round tugerie ku raise the baby boy na nigetha uhoro ucio thie wega. Sorry. Ino ĩngĩ nayo nĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaku gũgokwo nĩ Archdeacon na pastoral team yake, na hihi ũkorwo no wende ĩkwo ũndũ ũrĩa wĩ ũngĩenda wĩna rũtha. Ta rĩu nyina wa Mbũi nĩ arahũrĩire aranjĩra nĩ ekwenda gũkwo kũrĩa mũciĩ kũhoywo nĩ wa cell 2. Ndiramũhũthĩra tondu 1 nĩ witũ ndangĩhũra, 2 nĩ wa cell 2 na nĩ mũrata wakwa nĩ twaragia. Koguo ndirahũthĩra nyina wa Mbũi. Nyina wa Mbũi nĩ maroigĩte nĩ wega pastoral team ĩthiĩ gwake ĩmahoere, nĩ tondu ona gwaku no gũkorwo ndũmenyaga ũrĩa gũthiaga, no ndungata cia Ngai ingĩkinyia magũrũ macio kũu makoragwo maihũrĩtwo nĩ upako. Na niĩ gwakwa nĩ mokĩte ngũmwĩra ũrĩa kũrathire ngũkũ cia neighbor matumbĩ gwakwa. Koguo nikio murona ithuĩ maũndũ maitũ mahana ũguo tuhana na nyina wa Caleb. Ĩtĩkĩrai gwĩta ndungata cia Ngai kwanyu na matirĩ ũndũ mũnene mendaga, no gũka tu mageka atĩa makahoya na makamenya kũrĩa mumaga. Kana nĩ atĩa wa Mũngai nĩ aranjigua kana nĩ acũngire wa Mũngai nĩ inyuĩ erĩ
ni mwere ndungata cia Ngai ciũke kũrĩa mũtindaga nĩgetha mamenye harĩa mumaga. Cell 2 ũhoro ũcio ũkambĩrĩria kuma Tuesday kiumia gĩkĩ kĩroka nĩguo pastoral team ĩkwambĩrĩria gũcerera members aitũ othe a Cell 2. Nayo Cell 4 ũmũthĩ nĩ maracemania thutha wa gĩthomo ona Cell 2 ona no megũcemania ũmũthĩ nĩgetha meharĩrie wega nĩ tondũ wa kiumia. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga rĩrĩa twakinya ũhoro wa Thanksgiving. Rĩu ũngĩ naguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia Archdeacon mũno, rĩrĩa wakorwo wĩna ũndũ, ũngĩkuĩrwo, ũngĩrwarĩrwo, ũngĩkorwo wĩna graduation, ũngĩkorwo wĩna ũndũ o wothe na nĩ ũrenda Archdeacon a participate, ũbatiĩ kũgerera gwĩ cell leader waku. Nĩ mwanyita? Ũbatiĩ kũgerera gwĩ cell leader waku, nake cell leader waku ahũrĩre Archdeacon. Tondũ rĩrĩ, tũngĩkorwo ithuothe twĩna maũndũ marenda gwĩkwo rĩ, tũkorwo ithuothe tũrahũrĩra Archdeacon ithuothe, ithe mũtiakĩona thimũ icio nĩ nyingĩ mũno. No angĩhũrĩrwo nĩ andũ ana arĩa tũthurĩte, cell 1, cell 2, cell 3 na cell 4, ũhoro ũcio nĩ ũkũmũhũthĩra. Namo marĩa mabatiĩ kũpostwo, twĩragwo nĩ Archdeacon tũkapost arĩa me thĩinĩ wa wall ya kanitha. Koguo mwĩtĩkĩre ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ona ga suggestion gothe wĩnako, nĩ wega kagere through cell leader nĩgetha ũhoro ũcio kagĩra. Twĩ hamwe kinya hau. Rĩu naguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna form tũkũihũria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũheo nĩ mũrũ wa ithe witũ Pius, tũkĩina rwĩmbo rwa kuuma, nĩ ũgũtũhe form ci hau. Ũthiĩ na form ĩyo, na form ĩyo wathiĩ nayo nĩ ũkũihũria. Ũihũrie wĩna mĩaka ĩigana na ciũria ci hau ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gwĩka na kũ-improve kanitha witũ ũkinye harĩa tũngĩenda ũkinye. Kanitha ũkinyagio nĩ eneguo harĩa ũngĩenda ũkinye nĩ tondũ wa gwĩka gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũkuoya forms ici na tũtigũcicokia ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrabatara gũthiĩ wĩyũrie wega ũrenda atĩa no tungata wa Ngai. Koguo mũkĩoe form ici, mũndũ athiĩ mĩthome wega, mũihũrie wega. Kũrĩ na andũ arĩa magacithiĩ one by one, na gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe ũgatigwo na thutha, tondũ kanitha ũyũ nĩ waku, kanitha ũyũ nĩ wakwa. Koguo mwĩtĩkĩre tuoe form ici, tũthiĩ tũcihũrie, twacihũria tũcicokie mũthenya wa kiumia, nĩgetha ũhoro ũcio wambĩrĩrie, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Gĩthomo gĩa Gĩkũyũ rĩ, mũngĩenda twĩkage atĩa? Ta rĩu gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ nyonaga ta mwendaga he maũndũ meho mũhingagĩrĩria, especially nĩ nyonaga rĩmwe ona mũinĩte ta mũngĩenda gũthioma. Rĩu nĩwona rĩu mwandĩke rĩu hau, nĩgetha tuongererwo mahinda mau ma kũhoya mũno, muge hau, mwandĩke haha. Mwandĩka nĩ tũrĩheagwo time ĩyo ya gũthioma, na ithuĩ twathioma mũmenye hage mũndũ wa gũthiomora, tondũ ndũngĩgĩthioma na ndũrathiomora. Rĩu Ngai akĩmũrathime, mũkĩoya form icio na mũreke maũndũ macio mathiĩ o ũguo toguo twandĩkĩirwo nĩ our Archdeacon. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime. Rekei tũhũrĩre Peter Rũhĩ. Thank you mũno People's Word nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra manĩrĩra ũrĩa mekũhana kana ũrĩa megũtariĩ. Mũnjĩtĩkĩrie tu no handũ hamwe, mweri kenda gũgakorwo gwĩ Saturday, gũgakorwo Juma, na mweri icio kenda nĩ service tũgakorwo nayo thaa 3. Kwamũkĩrwo andũ makamũkĩrwo mũthenya ũcio wa gĩbatithio mweri 17, no mweri icio kenda nĩ tũgakorwo na service ya church-in, arĩa magabatithio na arĩa makamũkĩrwo kanitha-inĩ. Ngai amũrathime. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe tũrĩkie gĩthomo. Na rĩu Ngai mwega na mũtũũra muoyo, nĩ mbere yaku tuoka o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho, ona tũkiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũkiuga Mwathani nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ya mwanya,
na njĩra ya magegania ũgĩtũririkania atĩ o ũmwe witũ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmũmbe, na hena gĩtũmi kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo kũhingia mahinda maya twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Nĩ tũragũthaitha mũno mũno makĩria atĩ mahinda maya tũkiumagara na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ũthiĩ na mbere gũtwarĩria na kiugo kĩu, na nĩgetha Mwathani ũtũteithie ona kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩho, na nĩgetha Mwathani tũhote kũruta wĩra ũcio, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũgocwo kũhetũkĩra kũrĩ ithuĩ. Gĩtũrathime nĩ twagũthaitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũkũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũbatairio nĩmo ithuĩ ta andũ kĩũmbe Mwathani, o mũndũ amwe aitũ Baba mwega na mũtũra muoyo, kwahoteka atĩ mena ndwari mĩciĩ-inĩ kwao, kana onao ene matiraigua wega Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, no meke wega Mwathani, ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai mwega, o ũmwe wao ihoya arũgamia gĩikari-inĩ gĩkĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũrĩigua Mwathani, na ũtuĩke wa kũrĩhingia kũringana na wendi waku Mwathani, ona ũtonga waku wa igũrũ Ngai mwega na mũtũra muoyo. Rĩu twagĩtiganĩria moko-inĩ maku, tũkĩmenya Baba mwega nĩ watũigua, na no ũgũthiĩ na mbere gũtwĩka wega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Naguo wega rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia naruo nĩ namba 32. Nĩ mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka, rona gũtirĩ na mũgeni, inyuothe nĩ mũnjũĩ, ndĩ mũhonoku, ndirĩ ndĩratiga kumbũra Kristo, angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ niĩ no tũthiĩ nake matu-inĩ, angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩndiga tondũ wa kwĩrutanĩria na gwĩka maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndĩ mũhuro wa riũa. Rĩu mũhunjia witũ ũgĩcoka kwa nyumba nana, tũmũtũme na ngeithi ũthiĩ ũgeithia andũ a Saint Michael and all angels Banana, no mere nĩtũmendete na Mwathani enda no tũgagĩũka ona ithuĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma naruo nĩ namba 32. Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo waku.